Andũ akĩrigiti mũrĩ okuo mũkeyũmĩrĩria. Haya, Kĩrigiti hamjambo? Andũ akĩrigiti mũrĩega? Mũrĩ okuo andũ a nyũmba itũ? No mwĩyũmĩrĩirie? Ona ciathira kara? Ona Kasongo atuhatĩrĩria? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Nimekuja kusikiza ground. Kĩrigiti mnasemaje? Kĩrigiti mnasemaje? Kĩrigiti mnasemaje? Arambe! Arambe! Andũ a Kĩrigiti mũrĩ okuo mũkeyũmĩrĩria? Ona kwarituha? Kai maũndũ nĩ maritũhire. Hata hii polisi anajua mambo ni ngumu. Pole sana ofisa. Hii maneno tutatengeneza, msijali. Si hata hii polisi ni ndugu zetu. Si ni dada zetu. Hawana maneno. Wanakaswa tu. Hata payslip yao haina chochote. Akipeleka bibi hospitali hakuna dawa. Hata hao polisi wameumia pamoja na nyinyi. Polisi tuwashikilie, tuwashikilie. Tushikilie polisi, tuwashikilie. Kwa hivyo polisi mkiambiwa mtupie iwati ya gas mnatupa opposite direction. Si ndio? Katigwa andũ aitũ. Katigwo. Kasongo inoke karaka inoke. Tũmũinũkie kando tikamoinokie. Tũmũinokie. Tũmũinokie. Mahĩtia marĩa twekire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene nĩguo. Rĩu nĩ tũrathondekire ngari itũ. Kĩama gitũ gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Nĩ mũĩ rũri rwakĩo? Harambe! DCP? Nauga DCP mkoga sikiza ground. DCP? DCP? Hau nĩho mũrĩ andũ a Kĩrigiti? Hau nĩho mũrĩ? Na nĩ mũĩ thĩna ũrĩa ũngĩtuonire nĩ ambunge a kwendia rũrĩrĩ. Akunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩ mũmoĩ ka mũtimoĩ? Nĩ mũmoĩ ka mũtimoĩ? Nĩ mũgũcaria ambunge mateithagia rũrĩrĩ? Akũmũrutĩra wĩra? Mwĩ tayari? Mwĩ tayari? Mwĩ tayari? Mheshimiwa Judy Jomo na mũmũĩ? Nĩ mwega kati mwega? Haya, Mheshimiwa Judy Jomo, kuja hapa usalimie watu ya Kiambu. Andũ a Kiambu mũrĩega? Andũ a Kĩrigiti mũrĩega? Mũrĩ okuo? Tanyonia ira guoko ũguo atĩ mũrĩ okuo, mũrĩ okuo, mũrĩ okuo. Nĩ mwakena nĩ kũgĩa na mũgeni? Mũkũmwĩra atĩa? Mũkũmwĩra atĩa? Atĩ one term? Atĩ atĩa? Mũkũĩra mũgeni atĩa? Yaũ? Ya Kasongo? Mũtikwenda Kasongo rĩngĩ? Nĩ amũigania? Ainũke? Sugoi? Harambe! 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 Tanjĩrai atĩrĩ andũ a Kĩrigiti. Nĩ mũkwenda ndũgame? Nĩ mũkwenda ndũgame? Nĩ mũgũthura? O inyuĩ? Na niĩ ngũmwĩrĩra ũndũ ũmwe. O harĩa twekereire wĩra gaturumo no kwenderea tũkenderea. Tũthiĩ tũrutĩte wĩra kĩhinyio hatarĩ kũhunyĩrĩra. Nĩguo andũ aitũ? Nĩ mũkwenda twenderea ũguo? Kabisa kabisa. Hatarĩ maheni. Tũtikwenda ũhoro wa maheni rĩngĩ. Nĩ tuonete thirikari ya maheni. Nĩ tuonete maheni marĩa mothe tũhenetio. Rĩu tũkwenda maũndũ ma gũthiĩ mbere kwa mbere, mambo ya ukweli. Nĩguo andũ aitũ? Nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma. Nĩgetha mathibitarĩ maitũ magĩre. Nĩgetha future itũ onayo yagĩre. Nĩguo andũ aitũ? Mũthuri ũyũ nĩ mũkũmwenda? Nĩ mũkũmwenda? Nĩ mũkũmũhe kura? Ũyũ Rigathĩ wa Gachagua? Tamuonie ina guoko, tamuonie ina guoko ũguo, tamuonie ina guoko. Asante. Ũyũ ũraregirwo nĩ ambunge. Inyuĩ mũmwĩtĩkĩre. Mũmwĩre nĩ mũkũmũhe kura. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kĩama kĩa DCP? DCP! Nĩ mũrasikiza ground inyuĩ? Nĩ mũrasikiza ground? Ground yarauga atĩa? Atĩ ground yarauga atĩa?
motikiandirire Ruto igwe ati rauga atia. Asante sana na Mungu awabariki. Haya, tuko na mama wetu Mase Nungari, Mama County. Adu beri mori adu kerigiti moriega adu nyoba ito moriega ne dutete wera ka dirutete ha ne oega o waigatirwo ne ndo agototetera ne ndo akuga ciana citu itiga kunyitwo ne ndo akuga tutiga tharerio onu atokoromerera ciana citu na ngacie mungiki ciana citu na ngacie mungiki tamenyai muthenya wa umuthi kwe mwana okoretwo akirara njera ni undu wa kuga finance bill ni njuru utongoria ucio niguo mukwenda Asante. na githe mutionete wira wakwa endia ri MCA haha ngeruta wira mwega ikai uguo kana mukarogama nanie na kiama kereko sikiza. Asante. Niko na kijana wetu mwanake mwega wa Kiambu mwathurire akirega kwendia ruriri akiheo milioni 20 akimwira twarire nyina akiuga ndakwenderio guoya. Senator Karongo Wathang'wa. Kerigiti hoye! Kerigiti hoye! Niema yao nyuma bunge. Ndaigwa gitungati aroka Kiambu. Ndaiga no nginya tuke nake. Tondu gitungati niwe turugamite nake. Harambe! Reke tuge one time wega nigetha Kasongo aigwe. Harambe! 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 Sisi kama watu wa Kiambu ni aracoka harugamo haha. Sisi kama watu ya Kiambu tunasema tunasimama na Rigiji, sababu tukisimama na Rigiji yeye ndiye anatuonyesha mbele. Si mambo ndio hayo? Na ideto tire kwa na Kerigiti, na ideto tire kuo na situko reke nyambere mucokerie ngatho tondu ona mwathurire ona itari kiki na nikio ndugamaga na inyue na nikio ndugamaga haria kihoto kiri tondu ndingienda kumwendia na ithuĩ turaiga one term, si ndio? Na ithuĩ turaiga one term, aria angĩ tondu marauga two term, ithuĩ turaugire yo yao tukuongerera toa haria mwisho tukaiga two term toa. Si mambo ndio hayo? Si tutamtoa? Nikisema kitu nasema tutamtoa, si ndio? Yule Ruto amemaliza SHA, yule masomo ameharibu, yule alitoa Rigiji, yule anatuhangaisha. Imefika mahali hata sisi tukiongea wanatuma ma-DCI. Leo ameachilia msichana mdogo wa miaka 23 ambaye alishikwa siku ya Ijumaa last week. Na maramo nyita ati ni undu wa gutumira bunge email. Yani president akinyete handu ati watuma email ukanyitwo. Angikora kunyita ni email ri kura nayo mayao. Kura nayo mayao. Si atalia. Na ile totiri okuo. Na hau neho turi. Na tuwe na Rigiji. Unajua walisema ati ni bottom. Sasa huyo mtu alienda bottom, akaenda bottom, akafikia shetani akakuja na yeye. Nikio gothokete oguo mayao. Na nikio turoiga ndio huyo Rigiji amerudi, mpigeni makofi. Wazi. Mambo ndio hayo. Asante. Ndio sasa tunasema yule Kasongo mwenyewe ambaye anatatiza kila mtu, ambaye anatatiza nyinyi sababu ya finance bill, lazima tuongee kuhusu yeye. Si ndio? Si mambo ndio hayo? Na Rigiji juzi tukiwa Thika na tukiwa Gatondo
na Sunday tukiwa kule Kagwe, uliambia kuna wabunge wa Mount Kenya ambao ni wajinga. Sababu Kasongo akisema hivi wanapiga makofi. Sababu Kasongo akiwaambia right wanaenda right. Sasa leo nimeona wakilalamika ati umeita wajinga. Wakati wa finance bill hawakulalamika. Wakati jenzi wameuawa hawakulalamika. Wakati watu wanashikwa hawalalamiki. Sasa wakiitwa wajinga wanalalamika. Sasa mjinga ni nani?